Mwiroreri wakwa ni ndoka ringi umuthi twina topic ingi njeru ira munjuritie tukamiaria ri itagwo the Mummy's Boys kana Mummy's Boys. Uguo ni kuga atia? Ni kuga atiriri mundu akirerwo ri kana mundu agikura ri mwana wa kahiri ni atuikaga close na attached kuri nyina, nake mwana wa kairitu ri ni atuikaga close na attached kuri ithe. Mwana wa kahiri agiaga kumenya ihinda riake ria kwidetach na nyina ni wacio amwe maturaga matuikite Mummy's Boys. Agakoragwo ndari itua angitua muturire-ini wake mami atoigite, aona hikanitie na magaikara nyumba na mutumia wake, gutire matua atuaga mami atoigite. Matingiikara thi na mutumia merane atiriri tugaceto Limuru, tugaceto Naikuru, tugaceto Nairobi, tugaceto kuria mami akoiga. Mwandurume ucio akoragwo matua make mothe ni mami uri ekuga, na arume amwe meyohanagia na riri mami ni anderete na thina muingi muno, which is true. Atumia ingi kwanja matuko marariho ni marerete atuciana ciao na thina muingi muno. No gukorwo mami akurerete na thina muingi ri gutia manicite atiriri kuguo nayo future yaku agakorwo amenyitite na moko. Future yaku iri o moko-ini ma Ngai. Ona ku mami akurerie na thina muingi ni Ngai wa muhotithirie, agicoka Ngai akikuruta kwi mami riu agikurehe kwi mutumia waku. Uturirie mami gitio, urorage mami uragirwo ni kurorwo, no riu umenye ni ugite na muci ungi kuri urituaga matua na mutumia waku. Kwina atumia ingi muno maraherithika muturire-ini tondu mutumia ucio ndainivovagwo matua-ini, aiguaga ati kwi nyumba erakwo arakirwo nyumba agathamirio. Mami arakirwo nyumba agathamirio na agathamirio ni mami uroiga. Muthuri kuria agurite mugunda athiaga akagura mugunda na mekugura na nyina, nyina niwe ko approve kana mugunda ucio ni mwega, ukariganirwo atiriri mami ndagoka guikara mugunda ucio. Not unless ukugura mugunda wa mami no muhaka ukorwo atiriri ukihikania ri reke mutumia aku akamenya atiriri ni uri mami na mami ni mami ngoretwo ngiuga kaingi atiriri wabici ya mami na wabici ya mutumia ni wabici igiri. Ukahingura wabici icio na ikaga kunyitana mirango, mundu agakoragwo ugitonya, uratonya wabici ya mami, uratonya wabici ya mutumia waku na njira iria yagirire. Arume aingi ni maremetwo biu ni gutua matua ati ona we nyumba gwaku nginya mucara waku mami wanyu niwe wi mbeca irio rihagwo, mutumia waku ndoi na niwe wina ciana ciaku. Mami wanyu niwe wandikite wira-ini kuria wandikite next of kin mami wanyu. Umuthi ukuri atumia maratigirwo ciana ciaku ugakua ugatiga ikiria thina tondu next of kin wandikite mami wanyu. Na mami angi ti othe ucio wandikite next of kin ungihitia Ngai age gukinya matuko ukuire on the way indo icio ciaku ciothe mami agakua atware kuri andu ake tondu mutumia waku ti mwari, mutumia waku ti mwana wake, no mutumia waku niwe ukuite ciana ciaku, mbegu yaku ya muthimo waku, na ciana icio wiguaga citiathomire tondu ni wakuire utaritaite na kiria giothe wari nakio ni giathire na mami wanyu. Tondu we matua maku matuagwo ni mami wanyu. Kiri urenda kugura nginya ngari wenda kugura no uthire ukorie mami, wenda gwaka nyumba no uthire ukorie mami. Riu arume agithemba kiu ni marituhagira atumia muno tondu no muhaka mundurume umenye kwa mami, no muhaka umenye kwa mutumia ni wabici igiri tofauti, nigetha umenyage atiriri uturo waku. Nie ndirarega mami akurerete na thina muingi muno, no mami ni atige gutuka gukurera gwake na thina kwari gukunyite guoko guo ugerage haria hothe arenda ugere. Reke ukorwo mundu mugima, mundurume mugima uretuira matua, mundurume mugima uramenya atiriri haha ni ha mutumia na haha ni ha mami. No menye atumia gutuikaga atumia magikona interest hari mundurume omwe ni makoragwo na bara either real or imagined. Bara ireciririo iho kana bara itariho, no ni ireciririo iho. Wakorwo mena bara mararua iho kana bara itariho. Korwo we mundurume uria riri uacatagi maundu makwa ma mami ni nginya haha, ningi ndugagikorwo mundurume uria witigira gataru njiguaga angi makiuga ni maretigira nginya atumagire nyina mbeca na hitho nigetha mutumia ndakarehe thina. Reke mutumia uyu waku amenye atiriri mutumia uria nake ni guguciara guciarite, na ni urabatara kumuteithia, na ni urabatara kurugama nake, na ni urabatara kumutungata matuku mara mothe Ngai ekumuiga thi. No reke atige gukorwo atiriri ati niwe kunyitite guoko hau niwe influencer ga muturire waku. Ni kuri arume nginya nguo
mahuraga thimu mami nyina aciro arauga ndimugurire nguo ati cucu niwe gutua matua makara ni ukugurira mutumia waku nguo. Decisions ingi cia bata cia nginya kuria ciana iguthoma ugatuaga ati mukwaria na mami wanyu. Matua mangi ma bata manginya muthemba wa nyumba ĩrĩa gwaka mugutua na mami wanyu. Mutumia ucio ni ikaraga na ruo ruingi muno rwa ngoro. Mutumia ucio ni ikaraga akiguage mugeni gwaku muno, na mutumia waku ni anyararagwo muno kwanyu tondu riria wathondeka mami wanyu niwe urimikaga decisions cia mucie waku o influence kari nginya sister ciaku akorwo meho uka influence mutumia wothe wiku na mukuru ni akionaga no mekaga decisions. Koguo na mutumia waku athiete mucie ucio de mundu ungimuhe gitio tondu matua make na ma mucie wake gutiri mundu utoi to matuagirwo ni cucu hau akiheanaga ndeto uria mutuite matua akiheanaga uria mukubanga maundu tondu nawe mundu uyu ni waregire kurugama uhingure wabici igiri na wabici ikorwo na cabi yayo. Ino ni wabici ya mami, ino ni wabici ya mutumia wakwa, na cieri hatire handu iguthanaga ni nie ndicimanejaga cieri tondu ni nie muthuri uria mwene nyumba. Arume no muhaka mwiyumiririe uhore ihinda ria kurugama gutuaga matua. Rimwe nene wega guthikagiriria maitu ni akuhe story na ni akwira uria kwendaga na uria gwiciragia ugetuira itua. Ni kuri arume angi matuikaga ate ona hindi taru ara mataikaraga mucie ukiinuka gicagi kundu kwa mbere kuri urathie ni wambe uthie kwa mami uheo story uria mutumia waku e muru, uheo story uria mutumia waku oruraga, uheo story uria mutumia waku ekaga. Ni wega rimwe guthikagiriria story no nawe ugaikaraga in your right senses ugetuira matua na ugacoka ukamenya atiriri kwa mami na ndanamwira kaingi ni gwitu ithuothe rikuo gwitu no hindi ria tutari korwo na kwa mami o mundu agaikara gwake. Ungigagikorwo guku gwaku na kuo ndwathondekete ri na mami nake ni athie ri ugatengera kwao thondeka kiria gitagwo giaku ukiheaga mami gitio. Arume nginyagia hindi wege tondu topic ino ti thiru na no mwaka tuthi tukimiaragiriria to kwina atumia mena ruo ruingi muno maragererio ni athuri muthenya wa Father's Day. Uguo noguo ningi mwira mature up, style up, herera o mommy's boy ohote gutua matua ni undu wa maundu maya na mara mangithiete ngiaragia na mara mamwe mahitukite. Tengera na haria YouTube ini o subscribe page yakwa Ann Wamuratha Official no like nigetha uthii ukiona maundu mara ngoretwo ngiaria ma muturire na haria thi undigira mawoni maku ma maundu maria ngenda tuthi na mbere tukiaragiriria tuguthio tukiaranagiria nigetha tuthi tukionaga ihonia cia muturire uturatura na nginyagia hindi wengi njitagwo Ann Wamuratha.